Aririkana Miguna Miguna hĩndĩ ĩrĩa when he was bundled out of the country and he has not, nĩ acokire. Ndarĩ aracoka. Ndarĩ acoka. Atuĩka he maratathi abatiĩ kũihũria na nĩ aregire kũihũria. Nake ĩkĩrwo karothwa. Kauriko ndirikana aingĩrio ndege-inĩ, pilot ũcio amũragia kahora, "Excuse me, sorry, I'm Miss Miguna. What's the problem? Why are these people handling you like that?" Like, "It is politics. They're afraid of me. I'm not boarding." And he boarded. He boarded and he flew. Ũcio rĩ, I was actually thinking ngacoka na thutha kuma harĩa 2002, hau nĩho Moi rĩu ũtongoria wa KANU wambire ũgĩka atĩa? Ũkĩamba ũgĩkinya hau. Of course, that was one of the most heated elections ever. Yes. Ya 202. Ũmenye rĩu andũ mombanĩire Moi o othe na KANU. Yes. Ainũke. Kuma so there come a time ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩkinya. Yes, na ũkĩinua yote yawezekana. Uhuru Park. Ndio hiyo. Those were heated campaigns. Heated. Heated. Hĩndĩ ĩyo yarĩ the National Rainbow Coalition. Coalition. Yes. NAC. Naki alama yake ilikuwa ni mwengi, ilikuwa ni mwengi. Yes, I tell you, na marĩ nginya na theme song, theme song, "Who can buogo me, who can buogo me." Na ũtuĩkaga andũ amwe a rũgongo rĩ, nĩ ũndũ wa mĩtamũkire nĩ warehaga thĩna, waigua, "Who can buogo we, who can buogo we, who can buogo we, we are ni buoga bo." Ĩ, yarĩ ya 202. "Who can buoga me," maugaga mboga. Who can boga me, who can boga me, I am ani bogabo. Of course, there was the team led by His Excellency Emilio Stanley Mwai Kibaki. Oh yes. Tiwe wakĩrĩ mũrirũkia wa bendera ya naki hĩndĩ ĩyo. Oh yes. And of course, after the incidents, magĩtwara the team. That was a serious campaign team. Serious campaign team. Of course, led by, of course, Raila Amolo Odinga. Oh yes. Baba. Akiwa kama captain ameumia. Kama captain ameumia, mpira lazima ichezwe. And that was a resounding victory. Na agĩũka na agĩũka na slogan ya "Kibaki tosha". Kibaki tosha. Kama sema nasema Kibaki tosha. Of course, the vice president then was Kijana wa Malwa. Yes, the Kijana wa Malwa. Yes, very eloquent VP we had. Oh yes. Na Raila nĩ ũndũ wa energy na itemi rĩake. Yes. Na akĩoka na gũkũ gĩtarũ gĩkĩ. Ndio. Akĩrwo, "Raila ni jamba." Raila ni jamba. That was 2007. There was a heavy 202. theme. 202, 202. That was there was a heavy theme. 207 naguo rĩ, there was also quite thematic. No nĩ gwacokire gũthiĩ some unfortunate issues here and there. Cia mbara ya gĩthurano. Yes. Ũgĩcoka ũgĩũka rĩu haha tũkũingĩria Jubilee. Yes. That was 2013. Yes. Hau nao no harĩ na theme. Na of course, one of the most political outstanding songs ever in history was by none other than Baba Daisy Mpendwa. Dani. Dani. Dani to the State House. Wakenya twasema. That one was a resounding one. No, it was a big hit. It was a big hit. Agĩcoka rĩu rĩ, gũkĩgĩa ningĩ mũhĩnga ũngĩ. There was still a heavy theme. Gũkĩgĩa mũhĩnga ũngĩ akiuga, "Wimbi ni ule ule." Nĩ kwagĩa na mũhĩnga wa gũcokera gĩthurano. Yes. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũrengo ũyũ ũngĩ wa ODM rĩ, matiakĩrĩ na rĩrĩ rũrũ rũinagwo, "Valuya bange wana digitali vindu vichenjenga ichiri nukumusi." Hĩndĩ ĩyo nĩyo marĩ na NASA. Banda digitali, banda digitali vindu vichenjenga ichiri nukumusi. And I think they also had "Mambo ya Badilika". Was it around the same time? Mambo ya badilika. Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. No, there was heavy theme. Na NASA. Yes. Ĩĩ. NASA, NASA, NASA. Raila TB. Mundu tialala. Tialala. NASA, NASA. Kwanja karombo kaugia mũno nĩ akainaga na mũthĩ. So that was another big one. Ĩĩ. Kau twakainaga ta rĩrĩ. Ĩĩ. Torĩa tũina. Mũrang'ano wĩra tu. You see, Ĩĩ. Give it up to Mwangi wa Iria. Ĩĩ. Mwangi wa Iria rĩ, Ehe. ngari icio ciake cia kũina mũrang'ano wa wĩra tu rĩ, Ĩĩ. yokaga mburoti harĩa rũgongo Ĩĩ. by 5 am Ehe. igekĩrwo ka volume very manageable. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũraria. Ĩĩ. Ũgĩkama we ũraigua mũrang'a no wĩra tu, no wĩra tu, mũrang'a no wĩra tu na Mwangi wa Iria. Ĩĩ. Rĩu ona gaka ka NASA rĩ, Ĩĩ. nĩ kaingĩrĩte mũno nĩ wekora ũkĩ NASA, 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 mũndũ tialala tialala, Raila TB. Gũkorwo ũngĩ wa Daisy. Ĩĩ, wa ũguo NASA, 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 Wakenya twasema Dani, Dani, Dani to the State House. NASA, NASA, NASA. Hali bange, ni mwana digitally vindu vichenjanga ichini nukumusi. Kaũndũ kau thaa ici anga tũtirĩ tũragĩa karaini kau. Thĩng'o ũcio wa hĩndĩ ĩyo rĩ, Thĩng'o ũcio rĩ. Tũthiĩ tũrakinya hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ twakĩigua he mwena ũrarĩ na kũpanguingwa. Ĩĩ. Kiugo kĩu nakĩo kĩrahana rĩu tarĩ gũtuhũka. Rĩrĩ. Yes. Ũrona mũtĩ ũmerete wega ũkonũrwo makoni. Manjagia kũma kahora kahora. Ĩĩ. Ũguo naguo kwa mama nĩ twaigua rĩrũ rĩrũ ni rĩrũ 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 ni rĩrũ. I think rĩu rĩ, Ĩĩ. artist tondũ rĩu nĩtũrarĩkia nomination rĩ, Ĩĩ. ni wakati wa kujituma sasa. Mhm. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gwĩtũma. Of course kũrĩ marakĩrũma wega. Ĩĩ. Ta mũrata witũ Ngarũiya. O Junior. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti mũikaru ũru. Nĩagĩrĩirwo nĩ mahinda. Nĩ ihinda rĩu rĩa kwandĩka rwĩmbo rũhoreru. Ĩĩ. Rwa mĩena. Mũndũ andĩkaga erĩ. Ĩĩ. O mwena ũrĩa ũrĩtĩrwo irio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ũtuĩka gũkĩrĩ people who are very loyal. Ĩĩ. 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 Rĩu andũ ici harĩa rĩ, Ĩĩ. tũrana kabuku. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũrana Ũrĩa kabuku. kũrathiĩ agacenjia lyrics. Ĩĩ. Ĩĩ. Wembe ni ule ule, aca aca aca, hau hatiroka mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Mũndũ wa Ngai hatiroka ke tũcenjie. Ĩĩ. And trust you, believe you me, Ĩĩ. he shall do a hit. No nginya. Yes. No nginya. Ĩĩ. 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 Tunasema Raila Odinga. Mm. Aca mũndũ wa Ngai. Bado. Bado. Anyway. Eterera the next 3 weeks. Next Rĩu maũndũ three maya ma nomination nĩ masetwo. Yes. Mũndũ amenye mwena ũrĩkũ ena certificate ya kĩama kana independent. Oh, yes. Rĩu the way will be clear. Clear cut. Na wa gũthamia royalty athamie. Absolutely. Ĩĩ. Ĩho. Tondũ mũndũ akĩrĩ na allegiance yake yake. Ya kũrĩa Ĩĩ. arakĩrũmĩrĩra. Ĩĩ. Nasa, nasa, nasa. Mũdavadi watuĩkire akiuga Nasa Raila. Nasa! Nasa Raila! Kirume wewe. Huyo si wa kunasa. Thaa 8:45.